Thank you. In the book of Jeremiah 31 verse 17, the book according to Jeremiah 31 from verse 17. And there is hope in the end, says the Lord, that your children shall come again to their own border. I repeat, there is hope in thine end, in your end, says the Lord, and your children shall come again to the border. Nimekuja hapa niko na uchumbe kwa wale wamefiwa. Dena domereri kuri aria matigitwo. Na hapa naweza kugawanya sehemu mbili tu. Na haha no nyende kugayania icunjĩ igĩrĩ tu. Wale ambao wamefiwa family. Aria matigitwo andu a nyumba. We have all come here to comfort you. Tukite haha niguo tumwikire hinya. We have come to encourage you. Tukite tumuongerere hinya. That all is not lost. No uhoro uyu wothe nduthirĩte ũguo. That's the main purpose. Kiu nikio gitumi kiria kimwe kia mwanya of us gitu ithuĩ gukorwo ho being here. Niguo tukoretwo twi haha. The second reason. Gitumi gia keri. We want to pray for peace. Turenda kuhoya ni undu wa thayo. For the family. Thayo wa nyumba eno itigitwo. The kind of peace Jesus promised. Thayo uria Jesu Kristo aheranĩire. Through Jesus. Kugerera Jesu. We are able. Ni tuhotaga. To receive peace that can maintain. Akumukira thayo uria ũngĩtũtũria. Before I go further. Itanathie makiria mbere. Karaoke. Karaoke. Your wife come quickly. Na mutumia wako. Karaoke is one of you. Ni umwe wito. The message is this. Ndumiriri ni eno. The family is making it tomorrow. Ate family no ni kuhotana ginya rucio ni gatoria. Kanitha. The church is making it tomorrow. Kanitha ni uratoria makiria wa rucio. The participants of this occasion are making it tomorrow. Aria mokite igongona riri ni maratoria makiria wa rucio. Believe the Lord and you will prosper. Ate witikie mwathani na ni ukugia na miaramano. It is written, believe the prophet and you will prosper. Yandikitwo witikie munabii na ni ukugia na gutherema. The Lord has a very specific message for you people. Jehova ni ari na ndumiriri ya mwanya iguru rianyu. How I respect you people. Uria ndimutete inyuĩ. In my lifetime, muturire-ini wakwa wothe, I can never mention without mentioning people of Kiambu. Ate ndingithie itekugweta andu akuma Kiambu. We used to call it the former Gatundu. Ate twamitaga Gatundu ya mbere. Out of Kiambu. Kuma Kiambu. Out of Gatundu. Kuma Gatundu. Kenya is what it is. Kenya itari uguo itarie ni undu wa guku. Economically. Undu-ini wa ucenjania wa mbeca. Politically. Uciaca-ini. And spiritually. Ona kiroho. I'm sorry, I have no time to explain it. Ndire na ihinda ria guthathaura. I know you are tired. Ni ndiramenya ni munogete. Formerly I used to be a teacher. Ni ngoretwo ndi mwarimu. And when I used to inspect teachers, so I know when pupils are tired, when teachers are tired. Ni ngoretwo ngimenya riria ciana inogete na riria citanogete. Because he lives. Ni tondu ni aturaga. Even one chorus or one is two or ka chorus no kamwe ni kega. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives. Oh, yes, because I know He knows my future.
sent his son. They wanted Jesus. He came to die. Turete kiuria utohanga. Amen. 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 On behalf of my beloved wife, Handu-ini ha mutumia wakwa mwendwa, on behalf of the entire fraternity of Ambassadors for Christ Fellowship Church, handu-ini ha kanitha wothe wa mabarothi, and on behalf of the members of the church, na handu-ini ha ashirika othe a kanitha, equally on my behalf, na handu-ini hakwa nie mwene, receive the beloved family amukirai inywe nyumba eno itigitwo a word of encouragement. kiugo gya kumwikira hinya. There is hope Ni hari na kirigiriro after your husband Festus gone. Thutha wa muthuri waku mutungatiri munene Festus athie. The family of Githuku, Family no ya Githuku, there is hope. ni hari na kirigiriro. The scriptures say, Maandiko makaiga, only to quote one or two, ngwete riandiko rimwe kana meri, in Psalms 116 verse 15, Thaburi igana rimwe ria 16 15, before God, ati mbere ya Ngai, or precious, kana ucio mwega is makiria, the death ati ni hari gikuo, of the righteous. ati undu ucio ni umukenagia na ni mwega muno wa mundu muthingu. First, your husband, Mutungatiri munene Festus muthuri waku, the Lord had elevated him. Jehova ni aramwambararitie, The church recognizes him. kanitha ni uramutambura. As I stand here Ngirugama haha in the church of the nation of Kenya, ni undu wa kanitha wothe wa Kenya, with Ambassadors for Christ Fellowship Ministry, mabarothi othe a Kenya, your husband was the chairman muthuri waku Elder Githuku niwe urari muikariri giti of men wa athuri of this church. wa kanitha uyu. He was holding the highest Ni araikarire giti kiria kinene makiria, ever you people of Kenya can hold. giti kiria inywe andu a Kenya mungikarira, ari muikariri giti wa athuri a athuri. We honored him. Ni turamutiite. Personally, I respect you, Mama Filista. Ni hakwa kiumbe ni ngutiite mutungatiri Festus. You know why? Ni uramenya niki? Out of your boil, Ni tondu kuma nda-ini ciaku you have given birth ni umite to people who are participating in the country. andu aria maroneka magika maundu bururi-ini. Yes. Nini? Wasanii wako. Aria mainaga mekuo. This is a national funeral. Giki riri ni igongona ria bururi. May God keep you in peace. Ngai arokuigana thayo. The people who have made this exercise successful, Andu aria matumite undu uyu ni igongona riri rikinyanire, not forgetting to quote itekuriganirwo kugweta my co-archbishop, murutithania wira wakwa bishofu Dr. J.J. Gitai, Ndagitari J.J. Gitahi, of the Church of Priesthood, kanitha-ini wa priesthood, having accepted to stay all this time with us. Witikirite guikara ihinda riri riothe hamwe na ithwe. We honor you. Ni twagutia. Other co-bishops Abishofu angi who are here aria me guku, to make this occasion successful. mukatuma igongona riri rituike ria kwagirira. Personally, in my heart, I know how you have graced this period. Hakwa kiumbe ni menyete uria mwirutaniirie. We love you. Ni tumwendete.
God bless you. Ngai amũrathime. My reverends, Reverends, my beloved pastors of ambassadors, atungatĩri a ambassadors, members of ambassadors, ashirika a kanitha ambassadors, through you, kũgerera inyuĩ, God understands Ngai nĩarataũkwo the occasion has become successful. atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩtuĩkĩte rĩa I have kwagĩrĩra. no time to go further than that. Ndirĩ na ihinda rĩa gũthiĩ makĩria wa hau. Only say this. Nguga o ũũ Together we shall go far. atĩ twĩ hamwe nĩ tũgũthiĩ haraya. The cushion of spiritual discrimination Atĩ ũndũ ũcio wa gũteanĩria andũ gũtigana nĩ ũndũ wa maroho marĩa metĩkĩtie. should not be mentioned in the current age. Ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo kũgwetwo matukũ-inĩ marĩa tũratũra. We have God the Father, Nĩ tũrĩ na Ngai Ithe, God the Son, nĩ tũrĩ na Ngai Mũriũ, and God the Holy na Spirit. twĩ na Ngai Roho Mũtheru. You are my brother in the Lord. Wee wĩ mũrũ wa ithe witũ thĩinĩ wa Jesũ. We love you. Nĩ tũgũtĩĩte. You have every opportunity. Wĩ na kanya You come to when we have an occasion of the church. hĩndĩ ĩrĩa twĩ na igongona rĩa kanitha. Besides the burial Ona to mathiko ceremony we have today. mathiko marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Come to my church. Ũka kanitha-inĩ witũ. If I am there, Ngĩkorwo ndĩ I kuo will give you chance nĩ ngũkũhe kanya to give and to ask what the Holy Spirit has imparted to you. nĩ tondũ ũtũhe ũndũ ũrĩa Roho Mũtheru ĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Time has come and now is the time. Ihinda nĩ rĩũkĩte na ihinda nĩ We rise higher twambarare tuinũke twambarare haraya above these discriminative events. igũrũ rĩa maũndũ maya ma andũ kũgũthana nĩ ũndũ wa ũtiganu wa kĩroho. Tũkĩre We are going for people. nĩ tũrathiĩ kũraya. There's something better God has prepared for Hena kĩndũ kĩega makĩria Ngai all atũharĩrĩirie. people of Kiambu. I love you. Andũ a Kĩambu nĩ ndĩmwendete. Nothing to say. Ndirĩ na ũndũ wa kuga. May God bless every one of you. Ngai arathime o ũmwe wanyu. Without wasting time, Itegũte ihinda I'll call the family forward here. nĩngũnyita ũgeni family haha. I'm sorry, I was told to pray for the family. Njĩrirwo hoere family. I'm sorry, I'm going to add anything on that. Nĩ ndahera mũno nĩ tondũ ndongerera o ũndũ mũnini. The family can come forward for prayer. Andũ a nyũmba, andũ a family. We have first we are blessing this offering. Wa mbere nĩ tũkũrathima You hold with these hands. maruto maya. My bishops come here, hold. Hold Amen. this. Just get time. Hold this. We want to release a blessing. We are praying Nĩ tũrahoya for the offering. nĩ ũndũ wa maruto maya. Everybody stand up. O mũndũ wothe arũgame. Raise your hands towards this. Wambararie moko maku werekeirie We want maruto to agree maya. in the spirit. Tũrenda gwĩtĩkanĩria thĩinĩ wa roho. Jesus said, Jesu akiuga when 2 or 3 of you are gathered in his name, hĩndĩ ĩrĩa erĩ kana atatũ mũcemanĩtie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa he rĩake. is there. We hau He is here. gũkũ. And whatever we shall pray for, Na ũndũ ũrĩa wothe tũkũhoera God will honor it. Ngai witũ nĩekũũtĩa. We want to pray for the people who have given. Tũrenda kũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa merutĩra. Beloved Father, we thank you. Baba witũ mwega nĩ twagũcokeria ngatho. You never lie. We ndũhenanagia. What you have said, Ũrĩa ugĩte you will perform it. we nĩwe. These people have given Andũ aya nĩ merutĩire. heartedly Merutĩra makenete. this family. Nĩ ũndũ wa kũrathima nyũmba I ĩno. pray in the name of Jesus. Ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu The purpose that this money will do. atĩ gĩtũmi kĩrĩa mbeca ici ikũruta. I pray for prosperity. Ndahoya ũtheremu. I pray for the expansion Ndahoya mĩaramano of some resources. wa mbeca. I pray for the unity of the family. Ndahoya ũrũmwe wa family. I pray for the long life. Ndahoya mũtũrĩre That mũraya they may enjoy what has been given to them. nĩguo makenerere kĩrĩa mahetwo. Equally where it has come from. Ona o harĩa kĩndũ gĩkĩ kĩaima, Those ones sacrificially arĩa maheana ta igongona, in your hand guoko gwaku be upon them. kũroge igũrũ rĩao. Release them from the spirit of poverty. Marekererie kuma roho-inĩ wa thĩna. Enrich them in every way of life. Marathime maũndũ-inĩ mothe ma I mũtũrĩre. declare Ndatangatha every one of them blessed. o ũmwe wao nĩ In the mũrathime name of the Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, the Son, Ngai and Mũriũ the Holy na Spirit. Roho Mũtheru. Can you all say amen? Ithuothe tuge amen. Thank you. Asante. We got a second Eh, section of prayer. Tũkũhoya mahoya mangĩ ma kerĩ. We had also some people who gave. Nĩ tuma na andũ angĩ maheanire indo Who gave ingĩ. to the church. Oh, did the father who gave? Okay, which section again we have to pray for? Only family and men.
Okay, just come. So I think I go down. I go down because they can't be here. Ay, nipite wapi jameni? Ay? The other one. Upite wapi hapa? Yeah? How did I come here? Yeah? There's a place here. No, you people, you can't put me in a corner here. Huh? George, I'm not a man to be put in a corner. Bwana u sehemu yangu, rafiki My brethren, yangu wewe, Pastor's reference, kindly can you come behind? katika Come behind here. Tumarigishĩrie, Michael, Reverend Pastors. Come here. Hapa tu. Kama kuna jambo ambalo amenena. Nĩ tondũ ũrĩa wa Chochote kile Mungu ameyapata. Maombi ya mwisho. mau nĩmo megũkorwo me mahoya ma mũico. Twarĩki. Kwa hiyo familia itakaa familia kwa. Family no ikare thĩ. Mwisho maombi ya mwisho. Nĩ tũkũhoya ihoya rĩa mũico.